ira riria andu kana atongoria a mung'ethaniro magitongorio ni Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka na mutongoria wa DAP Kenya yetagwo Eugene Wamalwa ni marokite guku mwena wa Nairobi nigetha magomane na munene wa borithi na kuratuika atiriri January 30 ni mathiete kuona munene wa borithi na ni thutha wa kanitha iria mari kuria mwena wa Witima gukorwo ikihurwo na tear gas na arumiriria kanitha magikorwo makikundaruo mangi mamiraga na kigokora tingi mahota nginya kumenya kuria ngasibu iri ni kuria mwena wa Witima Thaya na hindi ya mokire January 30 ni kuratuika ni marikanirie ati ndeto ino ni gukorwo ikirumirirwo na ni magukorwo magicoka riu muthenya wa ira kuri 16 wa February kumenya haria thirikari ikinyitie horo riu riria maragikinyire kuo ni marakorire munene wa borithi ndari kuo na kuratuika ni gwicekehia aresekehirie na kuratuika mundu uria mangiaria nake ni mwaria wa borithi nao marauga matikwaria na mwaria wa borithi na ni undu wa gitumi kiu riu gugagituika Kanja ni mundu wa gukorwa kieherera muingi ni mundu wa gukorwa atakwenda gukorwa na uigiriki ngatheti ino ni rauga ati kuri Friday nweroka atongoria ya mung'ethaniro no magacoka kuo nigetha makorwo magitaririo na njira njega uria gwathire kuria mwena wa Witima Uthaya. Karatathi ga keri ni honde tweri ni ndeto ungirora uiguire bururi witu wa Kenya tha gitumi niki hari mutumia wi haha wa miaka 35 ungimurona no wone takiritie no wa miaka 35 aikaraga kundu utangienda kumenya ni kuria itura ritagwo kwa Nancy hakuhi na Kapsabet village riu guku ni kuria mwena wa Rift Valley. Mutumia uyu ti mutumia ungiciria ni mutumia wa ukimuona no uge atigeire githomo standard 1 no ni mutumia wina degree. Uyu ni mutumia uretwo Gladys Chesang. Gladys Chesang ni wakuma kuria Soi iri haria Uasin-Gishu urorete na Kitale hau niho hari town ino yetagwo Soi. Mutumia uyu miaka 13 mithiru niguo athomagira Moi University na agikorwo akigraduate na degree ya environmental studies. Ino ya environmental studies ndirehokanite ya president witu president uria muthomu muno hari ma president mana maria makoretwo ho Dr. William Ruto nitekire PhD irahutania na maundu maya. Riu mutumia uyu ri thutha wa gukorwo ni athoma uguo ri ni ngatirwo kwao kana kwa gukigia na kaundu mamua wake abake huruka wona mamua wa huruka nake mwanake wa kiuga ehe no kinya ukorwo kiehera guku ari na mwanake ro no kinya ukorwo kiehera na kiehera. Mutumia uyu agithieko athire agikombora kanyumba ga tiri. Kanyumba gaka ni kwa koragwo nako ciana ciake ithatu, mwana uria munini wa miaka na uria munene wa miaka 10 na ni arigagwo kana ni akumera inywe mwirutanirie iyi muthome na hinyai tondu wa mbere ni muthomu na nginya ndari wira. Ni aracokeria andu amwe ngatho muno aria makoretwo makimuteithia tondu arutaga wira wa kuhura nguo na ni uraigwa ni kuria matura-ini koguo ahuragira ringi arimu a primary nguo na kihura ni ateithikaga tondu ni athukumaga ciringi 200 o muthenya. Ici nicio cia nyumba nicio cia maundu mothe make. Riu ni gukiri andu ringi merutagira kumuteithia ta mundu uretwo engineer Steven Sang oro undu umwe na muthuri ungi witagwo Nicholas Koech. Aya ni akuma Eldoret na ringi ni makoragwo makimuteithia. Ni anakiuga ati ona utuika na second class honors ni ageretie maundu mothe. Wa mbere ni athiete kugeria kuingira kuria kwa Jesse na kuu ndakorirwo akifaulu. Kuri mwaka wa 2014 ni akorirwo akinyitania na andu aria angi nigetha oywo kuria kwa borithi na agikorwo agitengera agikorwo ningi agikithio somersault nigetha arorwo kana no ahote kwa borithi. Ni akorirwo nginya akinyitwo kanu uguo akarorwo magego uria mahana. Ona ningi ni akorirwo akiringaringwo baru aiguike kana ni akinyanirie ikiro na agituika ni oywo kwa borithi. No hindi yo niguo gwatuikire ati borithi ni kwa
akagĩa na ungumania munene muno thĩinĩ wa kuoya na kũu na agĩikio nja. Thĩna wake ũgĩkorwo nĩ wekindĩra, no na gũtuĩka nĩ agathomete wega na agakorwo arĩ na B plane thĩinĩ wa thukuru yetagwo Kapkeda Girls Secondary School, na ithe akĩendia kila kĩndũ nĩgetha mũirĩtu ũyũ athome. Mũirĩtu ũyũ ũmũthĩ ona nderaga amwandĩki atĩ na degree matikamũime wĩra, no mamũkuaga ta mũndũ drop out wa university. Na nĩkĩeha kĩhana atĩa harĩ bũrũri atĩ mũtumia ũcio ũrona hau nĩ graduate wa university. Bwana Ruku oka haha tondũ niwe munene wa aruti a wĩra, nĩ ngũmũria harĩ ũndũ mũngĩteithia mwĩta thirikari, na we wĩta munene wa mũndũ gwĩtwo Dr. William Ruto, mũngĩteithia mũtumia ũyũ. Na arĩkorwo mũtumia ta ũyũ no ateithĩke, ndũkende kuona mbica yake hau nĩ ũrĩa arĩ handũ haceke. Sheshe ni hakuhĩ nawe.